and I was having a conversation with the chairman. And by the way, you have a very vibrant. So I selected a particular. The doctors have reaffirmed and reinforced their commitment to stay on the strike. Today is day 10, and we are not afraid to go to day 100. We are not afraid to go to day 200. We are not afraid to go to day 300 as long as the CBA is implemented. I know that we have been given promises before, and even in the meetings we've had, they've been giving us promises. But this time, we cannot take any promises because the promises have become stale. What we want is the outcome. Thirikari citũ ciĩna kĩo, ciĩna kĩo mũno gĩa gwaka mĩako. Andũ aitũ nĩ marakena mũno merwo nĩ marakĩirwo thibitarĩ. Murang'a nĩ makĩte thibitarĩ igĩrĩ ũguo, Nyĩrĩ nĩ makĩte thibitarĩ, Kĩrĩnyaga nĩ makĩte thibitarĩ, Kiambu nĩ makĩte nyingĩ. Na thibitarĩ icio makĩte nyingĩ, rĩrĩa tũraikarĩte thĩ na thirikari ya Kiambu maratwĩrire ũrĩa matarĩ na ũhoti wa mbeca wa kwandĩka andũ kuongerera ndagĩtarĩ, na nĩ mwaigua already ndagĩtarĩ ũmwe araruta wĩra wa ndagĩtarĩ anana. Nĩ macokete magaka thibitarĩ ingĩ ta ithathatũ na gũtirĩ andũ, matirĩ na mbeca cia kwandĩka andũ makiuga. Koguo nĩ kuga twĩna ũgwati mũnene makĩria, na nĩkĩo gĩtũmĩte tũrũgame nja ya wĩra.